Tuonire andũ aya magĩikara wega na ithuĩ tũkĩamua tũkobie. Na nĩtũkenaga tondũ ndingĩthiĩ ngore nguo hatarĩ na igĩrĩ ndingĩkua. No mũhaka ũkuĩre mũirũ waku. No nginya. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Kururia TV gĩikaro na Wambũi na Victoria Waititũ tũkamũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na makĩria ya mothe ithuĩ tũkĩrĩ akenu o rĩngĩ tũgĩcokereria gũkũ gwa Gatanga Twins na ngũririkanie o ngũhe ka history kanini anake aya erĩ mũrona haha ũguo nĩtũramarehete episode ĩyo ĩrakĩrĩ ho na aya erĩ nĩ twins nĩkĩo ũrakĩigua nĩ Gatanga Twins noho ngwĩre atĩrĩrĩ aya erĩ magagĩcoka magagĩkinya handũ ha kũhikania na makĩona nĩ wega handũ ha kũhikia twins makĩhikia rĩu matiakĩhikirie twins nĩkĩo ũrakĩona haha rĩu ũyũ nĩ ũyũ nĩ mũtumia wake nake ũyũ nĩ mũtumia wake ũguo nĩguo makĩhana. Rĩu rĩ tondũ gũtuĩkaga ladies first no haha ndikĩrĩ ũhoro wa ladies, tũkwambia mwena ũyũ o mũndũ a introduce mũndũ wake tũgĩcoke tũgĩthiĩ hau hangĩ next tũkĩmenye atĩrĩrĩ mamenyanirie atĩa, mahikire mũthenya ũmwe ĩ, ciana makĩgĩire o mũthenya ũmwe na maũndũ mangĩ tũkorwo tũkĩmenya. Karibuni sana. Asante. Mwĩroreri wakwa gũkũ nĩkuo mũciĩ mũigue mwĩ karibu mũno na marĩtwa makwa njĩtagwo Mercy Njeri wa Ndung'u nyumĩte Kiambu kũndũ gwĩtagwo Matara raini na ngĩona hau nĩho ndoneire mũndũ tũgĩtũngana handũ event -inĩ na akĩnjũria kana nĩ arĩ mũndũ akĩnjũria kana nĩ ndĩ mũndũ ngĩkĩmwĩra ndikĩrĩ mũndũ hau nĩho ndĩgwatĩire mũndũ. Koguo we nĩ kwĩyethera wĩyetheire. We nĩ kwĩyethera wĩyetheire. Aca anjũririe kana niĩ kana nĩ ndĩna boyfriend ngĩmwĩra aca. Hau hothe nĩ tũgũkinya. Reke twambe tũigue mwena ũyũ ũngĩ. Ũhoro waku? Ũhoro wakwa nĩ mwega biũ. Nĩ ngwenda kũgeithia andũ othe maratwĩrorera. Kwa marĩtwa njĩtagwo Lilian kana Mama Brandon na njikĩte gũkũ. Na ũyũ nĩwe mũthuri waku, ũguo nĩguo ũngĩuga? No ũyũ nĩwe mũthuri wakwa. Ũyũ nĩwe ũtũmaga ũkĩre tene? Ũyũ nĩwe ũtũmaga njũkĩre tene ndĩmũhang'ĩre. Asante sana. Na mwĩrori o ta ũrĩa wakĩigua nĩ magĩka introduction yao, na rĩu tũkĩrũge mwena ũyũ ũngĩ, nake nĩguo tũkĩigue mwena ũyũ wa nao magũkiuga atĩa. Thengiũ mũno nĩ gwĩkinyia gũkũ gwa Kururia, na gũkũ mũkire gwĩtagwo Kĩhumbu-inĩ, kũrĩa Gatanga Twins makiumaga. Thengiũ nĩ tondũ niĩ ndonire getagwo rũbaru, rũbaru rwakwa ndaronire mwena wa Gatunyu, kũrĩa twacemanirie kanitha-inĩ nĩ egũkiuga ũrĩa twacemanirie, no ti niĩ ndakĩmuonete mbere. He ũrĩa wamuonete mbere nĩ egũkiuga na gwathire. Ĩni. Wow, asante. Ngwĩciria rũrũ nĩ rũgano rwa mwanya nĩkĩo wona twamarehe hamwe marĩ othe nĩguo tũhote gũkorwo tũkĩaranĩria ithuothe na ĩka introduction na ũgeithie andũ. Aya, thengiũ mũno na nyambe njĩre mwĩroreri wakwa ũyũ nĩwe my sweetheart na nĩ ndĩmwendete mũno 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 na gũkũ gwĩtagwo Kĩhumbu-inĩ o ta ũguo my brother aiga na gũkũ nĩkuo tũciarĩirwo, thigira witũ wĩ gũkũ na nĩ tũkenaga mũno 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 nĩ ũndũ wa gũkorwo tũciarĩirwo gũkũ Kĩhumbu-inĩ. My wife twacemanirie nake handũ event-inĩ na twacemania nake ngĩmũria na ndamũria nĩ hagĩire handũ hakĩritũha ngĩgĩkinya ngĩingĩria my brother. We nĩ wamenyire agĩkũria nĩ wamenyete makoragwo marĩ twins? Niĩ ndiamenyete me twins, ndeciragia e wika. Njaikarangĩte ũguo ngĩona ũcio ũngĩ aingĩra, ngĩrigwo kaĩ kũrathianga atĩa, hau nĩho rĩu ndamenyeire nĩ twins. Aya, brother yaku ũkũmwĩta nĩkĩ? Nĩ ndathiaga ngaremererwo nĩ gũikia, andũ aya ti ahũthũ, makoragwo marĩ aritũ mũno mũno, ũngĩkaiga ũmũikie box rĩ, nĩ ũgũthianga nĩ karũgendo. Na rĩrĩa hingo ĩyo twĩ thĩiniĩ wa relationship ĩyo rĩ, nĩ ndaingĩragia my brother nĩgetha agathiĩ akamũgeria kũmũiguithia kũmũiguithia kũmũiguithia, na niĩ nĩ andũmaga ngathiĩ ngakĩmũiguithia ngaiguithia ũrĩa wake, tondũ matiagĩtũmenyaga, ũyũ ndamenyaga mararia na George, na no nĩ amenyaga atĩrĩrĩ wakwa ĩ etagwo Dan, nĩ twahete marĩtwa, no marĩtwa tũmamenyaga, no matiamenyaga atĩrĩrĩ George nĩ ũrĩkũ na Dan nĩ ũrĩkũ. Nĩ kuga koguo nĩ mangĩahũrire thimũ tondũ mũnjĩrie mũhũthagĩra thimũ inyuĩ mũrĩ inyuerĩ. Nĩ mangĩahũrire thimũ na na maranĩrie na matimenye. Nĩ mahũraga na nĩ kwahanĩkaga ũguo. Ti ta mangĩahũrire nĩguo kwahanĩkaga. Ona gũ chat Nĩguo rĩ. gwathiaga ona gũ chat. Nĩguo chatting ciothe nĩ ndachataga chatting cia mũtumia cia mũtumia wake nake aga chat cia mũtumia wakwa. Ũguo nĩguo gwathiaga. Thank you so much. Haya, tũke haha. Nawe mwacemanirie atĩa? Twacemanirie kanitha-inĩ ngĩmona marĩ erĩ, koguo nĩndakoretwo ndĩ Koguo sure nĩ we warĩ sure nĩ Nĩ mahatha. Na ũkiuga na ũrenda kũgĩa twana tũmahatha. Aca, no ũrĩa rĩu ĩ, ũyũ ndamu, ũyũ tiwe wokire, ũyũ nĩwe wangorire. Horera hau. Wamona rĩ, wendaga ũ? Ndiendaga mũndũ. Ndiendaga mũndũ. Tondũ rĩu ĩ nĩ kanitha-inĩ, rĩu kũu ũthiĩte o kũhoya, ndũrĩ na agenda ĩngĩ. Ũgĩthiĩ atĩa? Twarĩkia service nĩguo twaumire, ngĩthiĩ kũhurũka handũ gakari-inĩ ndarĩ, ngĩtwo nĩ Daniel, tũkĩaria, ngĩciria nĩwe ũranikatia, githĩ nĩ ũyũ ũrenda mũtumia? No ngĩmũria gĩtũmi kĩa nikatire gũkĩra ũyũ, tondũ ũyũ nĩ kwĩhitha ehithire, agĩcoka akiumĩra. Rĩu nĩguo Daniel anjĩrire ũyũ nĩ arenda kũhikania na nĩwe ũrenda mũtumia. Ngĩkiuga rĩu rĩ, no nginya nyambe ngorwo na ga time kanini menye nũ, tondũ nĩwe wangora e wa mbere. Wow. Koguo na nĩ ũgũcoka ũyũ nĩ egũcoka oke akwarĩrie rĩu tondũ nĩ agĩtũma nake arĩrĩrio rĩ, na wakĩmenya hihi rũgendo rũrũ nĩ rũraihaga rĩmwe ũkona reke thiĩ na mbere na rũgendo rwakwa. Nĩ okire gũkwĩyarĩrĩria? Tũgĩthiĩ kũrĩki kwaria rĩ, nĩguo acomokire harĩa arĩ. Acomoka harĩa arĩ nĩguo okire akiuga nĩ niĩ ndĩrenda mũtumia ũyũ nĩonete. Na rĩu ndiakĩrĩ na otherwise tiga gwĩtĩkĩra. Wow. Thank you mũno na ngwĩciria mwĩroreri nĩ wathikĩrĩria rũgano rwao. Aya erĩ, anake aya erĩ nĩ twins metaga Gatanga twins na ũrĩa magĩtũtarĩria nĩ atĩ o nĩ gũteithanĩria mateithanĩrie gwetha atumia. Hĩ, hau nĩ hega mũno ona niĩ ingĩkĩona mũndũ kũndeithĩrĩria agĩkorwo hakĩrĩ kĩndũ kĩega. Rĩu rĩ, ta twĩre ũiguaga atĩa hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ gũkũ na reke njuge rĩngĩ situation ndĩakĩrĩ hũthũ. Wahotire atĩa nginya gũ cope na situation ĩno yothe ya gũkũ kwao? Reke njuge hatiarĩ hahũthũ ũguo, no Ngai nĩ andeithirie ngĩtuĩka a gũka, no ndoka gũkũ nĩ ndakenire mũno tondũ nĩ ndakorire mamu wao, ngĩkora ena ngoro njega, ngĩcoka ngĩkora onao nĩ a mahatha na matingĩkũrakaria, nĩ tondũ ona ũyũ angĩkũrakaria ũyũ nĩwona ekuga kaũndũ na ũtuĩke wa gũkorwo ũkenete tondũ nĩ mahatha. Koguo rĩu we nĩ waiganĩire biũ? Niĩ nĩ ndaiganĩrire biũ. Challenge ĩmwe ĩrĩa wakoranire nayo hĩndĩ ĩrĩa wokire gũkũ nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ndatũnganire na challenges nyingĩ mũno tondũ ndiamenyaga ũyũ kana ũyũ. Nĩ wekorire handũ ũhĩtanĩtie mũthuri kana ũkamwĩra ũndũ? Rĩu harĩa wega wao rĩ, we ndũramenya, ndũramũmenya no nĩ aroka agakwĩra niĩ nĩ niĩ mũthuri waku. Ĩĩ. No nĩ ndakinyire handũ ngĩanjia kũrora na haha ũguo. Koguo nĩ ũrĩ ka identity mũroraga? Kana ngeterera atheke nĩ arĩ karema haha kagego-inĩ. Wow, thank you so much. Reke twarie ũhoro wa rĩrĩ, nĩ ndona nginyagia nyũmba ĩrĩa mũraikara, nĩ nyũmba cianyu cihanaine? Idea yothe yaumanire nakũ? Tweciririe gwaka nyũmba cihanaine tondũ nĩ tuonete mũtũrĩre wa gũikara twĩ hamwe nĩ mwega na tũnyitanĩire oro ũguo. Actually ona bundi akaga ihiga rĩrĩ ũmũthĩ, aka kothi ĩno, rũciũ agaka kothi ĩrĩa ĩngĩ ya nyũmba ĩrĩa ĩngĩ ya my brother, ya my brother. Na tũkĩona nyũmba icio cihanane, nginya indo cia thĩiniĩ, nginya ikombe, kila kitu. Tũkĩona arĩ wega tũhanane nĩ ũndũ wa mũtũrĩre witũ tũikaraga twĩ twins, tũkorwo twĩ two in one. Ĩĩ. Mũticirĩtie mwake nyũmba ĩmwe inyuothe, mũgĩikarage mũrĩ inyuothe hamwe? Ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ, reke njuge nĩ twerĩtwo nĩ mũndũ twake ũguo, no rĩu tũkĩona atĩrĩrĩ, Tondũ nĩ tũkagĩa atumia rĩ, tondũ twakĩte atumia matarĩ ho rĩ, nĩ tũrĩgĩa atumia rĩ, mũndũ abatiĩ gũikara gwake gwa Gwake. gwake gwake. No kĩrĩa kĩrarĩo gwakwa nĩkĩo kĩrarĩo gwake. Ũguo nĩguo gũthiaga? Ĩĩ, kĩrĩa kĩrarĩo gwakwa nĩkĩo kĩrarĩo gwake. Na nĩ mwĩkoraga mũgĩ share supper hamwe? Ĩĩ ndingĩhũta atĩ gwake kwĩna irio. Ĩĩ thiaga na thiaga na ngekĩra, ona nĩ athiaga gwake na akanjĩkĩrĩra. Ĩĩ ndarĩa. Inyuĩ rĩ, nĩ mũrĩ handũ mũkaga kũiguithania rĩrĩa mwokire gũkũ? Niĩ na mũirũ wakwa? Aca, tũtirĩ twarũa, tondũ ndaiguire kiugo mũiru nĩ andũ erĩ mena ũiru. No ithuĩ rĩu rĩ, ũkarigwo tũgũkĩrũĩra kĩ, tondũ okorwo ndĩ okorwo Mercy ena gĩkĩ ndĩnakĩo, so hatirĩ handũ tũngĩrũa. Okay. Mũthenya ũrĩa mwakinyire gũkũ, reke njũke mwena ũyũ, mwokire mũthenya ũmwe, mwokire mũthenya ũmwe, mwamahikirie mũthenya ũmwe? Ĩĩ twahikanirie mũthenya ũmwe, na reke njuge ũyũ wakwa nĩwe wakinyire na ndagĩka nini mbere, na rĩrĩa akinyire rĩ, hau nĩ reke agũtarĩrie. Rĩrĩa akinyire, twĩ hau harĩa akinyire nĩho twekĩrĩra koma. Haya, hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire rĩ, ndaikarire ndagĩka nini mũno, nake ũcio ũngĩ agĩkinya, Lilian agĩkinya. Haya, kana ciana cianyu nĩ ndaciona nĩ cihanaine na ndona ta ciĩ the same age na ta mwagĩire gĩtiribũ kĩmwe kana tũtarĩrie nĩ ndĩrona ũru kana nĩkĩ? Aca nĩ ũrona ũru, mwana ũyũ nĩ mũnini, wakwa nĩ kanini gũkĩra wake, nĩ harĩa mateng'eranĩtie. Koguo nĩ the same? Nĩ mĩaka nĩ ĩrathiĩ gũkuhanĩrĩria? Mĩaka nĩ ĩrathiĩ gũkuhanĩrĩria, no ti the same. Nĩ ũiguaga rĩmwe kana rĩrĩa mũgũikara ũguo na mũthuri waku, nĩ wĩtĩyagĩra kuona atĩ ũhikĩte mũciĩ wĩna mahatha? Nĩ ndĩtĩyagĩra tondũ ona niĩ ngoragwo njetereire rĩmwe ngakĩgĩa tũmahatha. Ĩĩ nĩ ngenaga. Harĩ ũndũ wĩriragĩria gũkamwĩra na ndũrĩ wamwĩra? Na rĩu tondũ arĩ haha rĩ, na arĩ kamera-inĩ nĩ ugaga nĩ ingĩenda kũmwĩra mũthenya ũmwe, ta mwĩre. Ndirĩ ndamwĩra no nyende kũgĩa mahatha. Aya. Ndĩmwĩraga ndingĩenda, no rĩu nĩ amenya atĩrĩrĩ, no nyende. Aya, reke tũke haha ũguo. Nĩ matwĩra mahũthagĩra thimũ ĩmwe, nĩguo matwĩra interview ĩno ĩngĩ. Inyuĩ na inyuĩ mũhũthagĩra thimũ ĩmwe? Reke tuge gwa kahinda gaka rĩ, tũrahũthĩra ĩmwe. Na na mũiru rĩu? Ĩĩ. Gũthiaga atĩa? Gũthiaga, reke tuge tondũ nĩ ũma ithuĩ tũtirĩ mahatha, yake nĩ yathire ĩkĩhana ta yathũka, rĩu nĩ wona ndangĩgĩikara ũguo, tũgĩkĩra raini ũguo rĩu tũtũmagĩra ĩmwe. Koguo thimũ yanyu nĩ ĩmwe no nĩ ya raini igĩrĩ? Naya, na inyuĩ aya matwĩra mũndũ ũrĩa watinda nayo nĩwe ũkomaga nayo. Inyuĩ na inyuĩ rĩ, mũhũthagĩra thimũ ĩno atĩa? Nĩ ta rĩu ũguo akorwo nĩ ũrabatara gwĩka kaũndũ, ũkoya ũgeka, no no harĩa ĩrenda gũthiĩ. Wow. Thank you so much na nĩ ndakena mũno nĩ gũcemania na inyuĩ na ndioĩ kana nao nĩ aini kana matikĩinaga. Nĩ tũkũina nao, nĩ tũrabanga kũina nao rwĩmbo, no kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte na no twĩhoe mũno mũno. Korwo he mũndũ ũngĩtũ support no tũine rwĩmbo in a couple. Rwĩmbo twĩna nyĩmbo nyingĩ mũno mũno. Ona actually ona kanitha nĩ makoragwo me thĩinĩ wa ikundi gĩkundi-inĩ kĩa praise na gĩa nginya kwaya. Ĩĩ. Nĩ ndamũrora ũguo rĩ, nĩ ndona nguo cia airu aya erĩ nĩ cihanaine. Nacio icio mũthiaga nĩ kwĩrana kana wendo ũyũ wa mahatha nĩguo ũtũmĩte na inyuĩ mũkorwo mũhana ũũ? Tuonire andũ aya magĩikara wega, na ithuĩ tũkĩamua tũkobie. Na nĩ tũkenaga tondũ ndingĩthiĩ ngore nguo hatarĩ na igĩrĩ ndingĩkua. No mũhaka ũkuĩre mũiru waku? No nginya. Wow. Angĩkorwo kwĩ ũndũ wangenia nĩ ũcio, angĩkorwo airũ nĩguo makoragwo maikarĩte mendaine, ngwĩciria bũrũri ũyũ witũ ũngĩtũire na thayũ tondũ mĩciĩ mĩingĩ makĩria gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ĩngĩ ĩragĩthũka nĩ airũ kwaga gũkorwo makĩigua. No nĩwaigua aya maikaraga thĩ makona dress code nĩ ĩmwe, akorwo nĩ kamũcere maruga. na gũkũ kũngĩ gũtikĩrĩ gĩa kũrĩa, na nĩ mahenyũkaga na makarorana. Nĩkĩ kĩu inyuothe mwĩriragĩria mũrĩ hamwe, rĩrĩa mũikarĩte ũguo nĩkĩ kĩu mwĩriragĩria atĩ mũthenya ũmwe nĩ mũgaikara thĩ mũkenerere mũkenerere the unity ĩrĩa mũkoragwo nayo inyuothe? Niĩ kĩrĩa ndĩriragĩria mũno rĩ, Kĩrĩa mwĩriragĩria mũrĩ inyuothe? Mũno mũno nĩ tũngĩgĩa twana mũthenya ũmwe na anga no gũkorwo gwĩ kwega. Gĩkeno kĩu O rĩo hau nĩ mũrĩ mwabanga muge mũrĩ mwabanga mũkauga rĩngĩ ũmũthĩ tũgĩe mwana mũthenya ũmwe? Aca tũtirĩ twabanga, tũtirĩ twerana, no Ngai angĩkinyithia rĩ, ũndũ ũcio rĩ, no ũkorwo arĩ mwega. Na then tiga o haha twabangire tũkiuga atĩ no twende kũrĩmaga. Twĩna kĩoneki gĩa kũrĩma ng'ombe cia iria. Na idea ĩyo twaheirwo nĩ atumia aya aitũ, magĩtwĩra nĩ wega mũno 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 tũngĩanjĩrĩria kũrĩma nĩgetha tũkorwo tũnyitanĩte hamwe. Ĩtagwo Gatanga Twins Family Farmers. Na kĩoneki kĩu kĩngĩnyitĩrĩrwo no tũigue ngoro citũ ci ngenu na atumia aitũ no maigue ngoro ciao ci ngenu, tondũ nĩ merutagĩra wĩra na moko mao. Na nĩ matwĩrire mũthenya ũmwe no mende kuona atĩ onao magĩthiĩ na mbere na gũkama makĩria na kuona na gũteithania. Nĩ andũ me ngoro njega mũno, nĩ marutaga no marute kĩndũ nyũmba mathiĩ manengere ũrĩa ũtarĩ matigwo matarĩ. Na nĩ tũmacokagĩria ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ matũkobetie tondũ ona ithuĩ noguo tũhana na twĩho mahoyagĩra Ngai amarathime. Ĩtagwo compassionate. Ĩĩ nĩ wega. Na nĩ ndakena mũno kũigua atĩ mwĩna ngoro ya compassionate no nĩ kuga wĩna ngoro ya mũtungatĩri. Nĩma? Aya tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria rĩ, nĩ ngwenda mwanjĩre nĩ mũinĩte rwĩmbo mũrĩ inyuothe, itoĩ kana mũĩ kana haha ũguo. Ndĩrenda kwĩra rwĩmbo nĩ twendete mũno our mom, nĩ tũreretwo na thĩna mũingĩ mũno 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 mũno, na nĩ hakinyire handũ rwĩmbo rũu tũrabanga tũine tuga atĩ mami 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 witũ Ngai arogũtũria matukũ maingĩ na atũre akwendete. Nĩ rwĩmbo rũthaka mũno rũinagwo mami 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 witũ, mami witũ maitũ mũciari, mami witũ maitũ mũciari, mami witũ arorathimwo, mami witũ agĩtũrera, twarĩ ciana nyingĩ mũno, no atũrerire na thĩna nginya tũkĩgana, mami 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 witũ, mami witũ maitũ mũciari, mami witũ maitũ mũciari, mami witũ arorathimwo. Ndirikanaga mũthĩ ũmwe mami witũ arĩ wĩra-inĩ twaheirwo ngima ya ngui mami witũ agĩtwĩra tũrĩe nĩ tondũ ma wa mathĩna. Oi mami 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 witũ eh, mami witũ maitũ mũciari mami witũ maitũ mũciari mami witũ arorathimwo. Oi mami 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 witũ mami witũ maitũ mũciari mami witũ maitũ mũciari mami witũ arorathimwo. Thank you so much. Wow, nĩ ndakena mũno na makĩria nĩ kũmũ host the Gatanga Twins na makĩria na family yanyu. Na niĩ ũndũ ũmwe ingĩmwĩra nĩ Ngai wa mwera mũtongoria, Amen. mũtikanakue ngoro, Amen. mũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra kiugo kĩa Ngai, na nĩ njũĩ mũthenya ũmwe nĩ mũgaikara thĩ muge nĩma nĩ kũrĩ Ngai ũkoragwo matu-inĩ. Amen. Na nĩ ndakena mũno na niĩ ndikĩũĩ kana nginyagia nĩ mũgĩthiaga kũndũ, nĩ mũthiaga honeymoon? Nĩ mũkoragwo mũgĩciria gũthiĩ gũcera handũ? Ĩĩ ĩni ĩni reke njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũthiaga ta rĩu tũ Sunday na tũ Sunday ĩno tũtirakĩrĩ handũ tũrarĩ. Mũrĩ hamwe. Na ndĩrona ona matuĩkĩte macerebu nginya gũtũkĩra rĩu aya. Andũ mamerage ĩ. By the way, reke njuge nĩ meriragĩria gũthiĩ Mombatha. Na tondũ nĩ meriragĩria gũthiĩ Mombatha rĩ, na niĩ nĩ ndĩmeraga mũthĩ ũmwe kana mũthenya ũmwe nĩ magakinya. Na hangĩgĩa mũndũ ũngĩmatwara Mombatha tũthiĩ Mombatha tũkĩthambie na ithuĩ na macumbĩ. Kaũndũ kau No ũtangĩkĩrega. Rĩu reke njarie na gĩtonga gĩakwa kĩ haha na nĩ gĩkwĩrorera. Gĩtonga gĩa Zunguka Africa Zunguka Africa Tours and Travel. Nĩngwaria nake ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, no mũhaka atware rĩu kapu ĩno, ikabu ici rĩu kĩrĩa Mombatha, mũthiĩ mwĩthambĩre. Na nĩ njũĩ nĩ aiguaga na nĩ nĩ ma nĩ tũgũka nginya gũkũ tũmũcerere tũcoke rĩu tũmũtware rĩu Mombatha. Twĩ hamwe nake? Ĩĩ twĩ hamwe nake mũrĩ ũguo rĩu ĩĩ mũthiĩ mwĩthambĩre thikũ ĩmwe kana igĩrĩ ũguo na mũcoke rĩu mũcoke na gũkũ. Atĩ merirĩria manyu marĩa manene mũno nĩ mũthiĩ handũ mũrĩ inyuothe. Niĩ ndĩyoge na macumbĩ tondũ menyerete ma karaĩ. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. We wekĩra ũguo nĩ ũguo. Nĩ niĩ ndekĩra ũguo. We gĩtonga gĩkĩ kĩũhaihũhie mũthenya ũcio tondũ Etagwo Zunguka mwarĩrie Zungu- haya. Zunguka etagwo thĩ Zunguka Africa Tours and Travel. Zunguka tura ah, ati Africa Zunguka Africa. Oh, Zunguka Africa Tours. Tours Travel. Mũthenya ũcio rĩ, ndũũbange, no ũbange na ihenya njamba ĩno nona ũrĩa ĩna kairĩtu kanyarari karĩa kanyendire mũthenya ũmwe. Na rĩu geka ũguo Zunguka rĩ, we ũkandwara o hau ĩ, maya mangĩ tigana namo. Aya, thengiũ mũno na mũthuri ũcio Ngai no amũrathime na hangĩgĩa ũngĩ ũkwĩyumĩria aige andũ acio makĩgĩe na tondũ tũtirĩ tũtithiaga wĩra, tũtirĩ handũ ha tũraruta wĩra, hangĩgĩa ũngĩ ningĩ ũgũtũiguĩra tha aige anake acio no ndĩmahe wĩra rĩ, matige gũikaraga idle rĩ, kaũndũ kau no gakorwo karĩ kega makĩria. Ĩni nĩgetha Gatanga Twins mũthingi yayo rĩtwa rĩrĩ rĩtikorĩre thĩ. Ningĩ tũtigagĩkorwo ningĩ twana tũrĩa nĩtũrabatara mũtu na twana kũrĩa ũreri nĩ mũritũ mũno. Waigua situation ĩrĩa tũrakoretwo tũgereire ona gũtuĩka he handũ Ngai Ngai nĩathiĩte atũrathimĩte atũrathimĩte no situation ĩyo yakwa ya twana twakwa kũhurũka nĩ Ngai rĩ, tũgĩcoka thutha handũ haraihu mũno. Rĩu mangĩtũnyitĩrĩra no tũigue mũno mũno ngoro citũ cikenete na no tũigue nĩma ũndũ ũrĩa tũreka ti wa tũhũ. Ũtungata twĩnaguo thĩiniĩ wa ũrĩa tũratungata rĩ, ti wa tũhũ. Ndaigua hau ngwaragĩrĩria mũtumia wakwa tondũ nĩ anjĩraga mũno atĩrĩrĩ, no nyende gũthiĩ Mombatha. Na rĩu ngakĩigua atĩrĩrĩ, Ngai akĩnjĩra hote thiĩ Mombatha na niĩ nyonaga o cia mũtu na cia cukari. Rĩu kuona rĩu ingĩona cia gũgĩthiĩ Mombatha. Zunguka nĩ ekũruta wĩra ũcio. Rĩrĩa gũkinyĩrwo nĩ ũhoro ũcio, namba yaku, namba yanyu ya thimũ. Namba itũ ya thimũ rĩ, onawe Zunguka ũkĩigua wĩ hau rĩ, nĩ 0790 181 703. Ĩni na mũtikanagĩtigwo na inyuĩ kũrũria. Aca, no ithuĩ tũthiaga na inyuĩ handũ hothe mũrathiĩ. Oh, ĩni. Thank you so much Mweroreri, na makĩria mothe ngwĩre Gatanga Twins nĩ mathiaga magongona mothe, mohiki, rũracio, mathiko, kũrĩa guothe kwĩna igongona, birthday party ciothe, namba ĩyo ya thimũ nĩ ngũmĩkĩra haha, ũngĩkorwo na ũndũ wothe ũngĩbatara, nĩ maheanaga PA, sound, nĩ maheanaga, makoragwo marĩ MC, koguo na nĩ aini oho ngũririkanie wega, nĩ wega ũmarũmĩrĩre nenda-inĩ ciao cia ũkinyanĩria nĩ Gatanga Twins YouTube, Facebook na TikTok. Na makĩria ya mothe tũnyitĩrĩre njamba ici nĩguo nao mũtũrĩre wao ũkinyũkie ikinya rĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Handũ-inĩ ha gĩikaro na Wambũi, mũndũ ũgwĩtwo Victoria Waititũ na Kururia TV, asanteni sana. Niĩ njĩtagwo Njonjo wa Kamau na ndĩramwĩrire mwanyona kũndũ gwĩtwo Kĩhumbu-inĩ, mũnjoere guoko mũcoke mũnjĩre nĩ kũ ka chonjo kama Njonjo. Until next time, bye bye.